Mwĩroreri wakwa wĩ mwega hwainĩ wa ũmũthĩ. Na niĩ ndĩ mwega. Twatigĩrĩire ngĩmwĩra ũhoro wa ũrĩa rũraya gũikaragwo. Na rĩu nĩ tũthiĩte mũno nginya ngakĩmwĩra ũrĩa mũndũ agĩthiaga na agakĩona wĩra. Na rĩu ngũkĩmwĩra na ngakĩmwĩra mbeca cia rũraya ũrĩa cikĩrĩ hinya nginya kũgaĩka. No rĩu mathĩna to macio ma rũraya. Andũ me rũraya makoragwo na stress nyingĩ mũno. Wĩ gũkũ ndũngĩmenya na no wĩcirie tu no gũthũkũma tondũ nĩ ndĩrakĩmwĩrire atĩ kũu wĩra mũno ndũngĩaga. No rĩu rĩ, kwĩ mathĩna mangĩ mathiaga na mbere rũraya. Tondũ ongorwo mwĩna mwana, let's say it's a couple, na mwĩna mwana, ciana cia rũraya nĩ cia thirikari. Kwoguo kwĩ mawatho marĩa wagĩrĩire nĩ kũiga wĩ mũciari. Kwoguo rĩu ũrĩa gũgĩthiaga na mbere nĩ atĩrĩrĩ, rĩu we wĩ mũciari, wona wakorwo na kana kau, ndũngĩgatiga gatakinyĩtie 14 years. Tondũ rĩu 14 years nĩguo manjagia kuona ta mũndũ atuĩka adult. Kwoguo rĩu ũngĩtiga mwana waku na 12 years, ona mwana ũcio ahũrĩre borithi, tondũ mwana akĩrĩ wao, we wagĩa mwana, mwana nĩ wa thirikari, megũka ona ũtarĩ kuo na mahingũre nyũmba na makue mwana we ũtige nyũmba. Ũkore nyũmba yaku ndĩrĩ mwana, na nĩ hingũranie matirenda kũmenya. Mwana mbere. Kwoguo rĩ, icio nĩ thĩna ũmwe. Wa kerĩ nĩ atĩ nĩ mũkĩmenyerete gũgĩkunya mwana, atĩ nĩ kũmũ discipline. Kwoguo gũtikĩrĩ discipline, mwana nĩ wa thirikari, na thirikari ya kũu ndĩtĩkanĩtie na gũkunya mwana. Ũkũmũhe discipline tu ya kũmwarĩria, understand. Ongorwo ndĩkũ understand ũtigane nake, kaba wĩre thirikari nĩ akũrema. No ũngĩhĩtia ũmũkunye, rĩu ũgũkorwo na thĩna mũnene mũno, tondũ mwana ũcio nĩ arutĩtwo, mathiaga thukuru makerwo, ũngĩgakorwo na any problem, ona ongorwo nĩ aciari aku makũhĩtĩrie, we no thimũ ũkũhũra, ũtwĩre, tũke tũgũteithie. Kwoguo mahũraga 911, makoiga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndĩrahũra thimũ, mũciari wakwa nĩ ahũra, kana mũciari wakwa nĩ arathumbũra, magateng'era mũno, magoka thigari, ona matiendaga kũmenya, metĩkĩtie mwana ndangĩmahenia. Kwoguo magagĩkuoya, kana mwana nĩ ihĩtia aima namo, we ndwagĩrĩire nĩ kũmũ discipline. Kwoguo rĩu we ona no ũthiĩ thĩiniĩ nĩ ũndũ wa mwana. Rĩu kwoguo we, nginya raiti ciaku ciĩ wĩ mũciari, ndũkoragwo naguo. Wĩra waku nĩ kũrerera thirikari ya kũu mwana, tondũ nĩ wakĩigua ciana cia kũu metĩkĩtie nĩ ciao. Rĩu we wagĩa mwana waku, nĩ wa thirikari, nĩ ũmĩrerere wega, na mwana ũcio akorwo mawatho marĩa ũigĩire nĩ ũrathiĩ namo, tondũ wona wahĩtania mawatho macio, nĩ ũgũkorwo na thĩna mũingĩ mũno. Kwoguo rĩu nĩ ũrerere thirikari mwana wega, yoke ĩkona mwana ũcio nĩ mwega, na athiĩ cukuru akorio nĩ mwarimũ kana ena thĩna, agakiuga ndarĩ na thĩna, rĩu thirikari nĩ kũiganĩra. No angĩũka ona cukuru orio nĩ mwarimũ, mũciĩ wĩna thĩna, oige ii, nĩ mwarimũ ũcio ena rũtha kwĩra thigari, nĩgetha ciũke cimenye thĩna wa mwana ũcio nĩkĩ. Rĩu stress cianjĩrĩria hau. Haya, rĩu reke tuge mũkĩrĩ na kana kau gataratigwo, kana nĩ kanini kana gatikinyĩtie 14 years. Nĩ atĩa mũgwĩka? Na mbeca ici nĩ ndĩmwĩrire itiganaga. Rĩu nĩgetha mũhote rĩngĩ nĩ mũratũma mbeca mũciĩ, na rĩngĩ nĩ, rĩu andũ matuanagĩra. Kwoguo gũthiagwo na shift nĩ 8 hours. Kwoguo ngorwo we ũroimĩra 6 a.m., kũrĩ angĩ mekũingĩra 6 a.m., moimĩre 2 a.m., 2 p.m. Kwĩna angĩ maingĩra 2 p.m., mariumĩra 10 p.m. Kwoguo rĩu inyuĩ nĩ mũkũmenya shift cianyu ũrĩa ikũringana, tondũ ndũngiuma nyũmba ũtige wahingĩra ciana. Kwoguo no mũhaka mũhĩtũkanĩre njĩra. We nĩ kuma ũroima, nake ũyũ nĩ gũikara arahota gũikara na ciana. Rĩu kwoguo hĩndĩ ya mũkwenda gũkorwo mwĩ hamwe, no mwoire rũtha, mwĩrane like Monday, nĩ tũkoya rũtha thikũ igĩrĩ kana ithatũ. Ongorwo nĩ kaholiday mũkwenda gũthiĩ at least kũhurũka, mwĩrane ũthiĩ the next week, thiĩ woe rũtha. Ũmwe angĩrega kũheo rũtha, mũmenye ona ũcio ũngĩ rĩu hatirĩ bata wa rũtha. Tondũ rĩu ũguo noguo gũgĩthiaga. Rĩu nĩkĩo gũkorwo na stress. Haya, ketoke rĩu rĩ, nĩ wakorwo na mathĩna maingĩ kana nĩ waga mbeca. Rĩu kũu gũtikĩrĩ wanyu ũkoima na njĩra. Ũrĩa gũkũ rĩu mũhũraga thimũ rũraya, ũũ gũkũ twĩna thĩna, anga atĩa, anga ciathire ciaikũrũkire. Rĩu kũu ndũkĩrĩ na wagũkĩhũrĩra thimũ. Tondũ ona kũmũnyita no thĩna, wĩ kũu na ndũramuona. Torongo ona aingĩrire wĩra rĩ, nĩ ahoririe thimũ. Oka nyũmba nĩ mũnogu mũno, ndarenda ũhoro wa thimũ. Kwoguo oka kũnyita mũndũ na thimũ nĩ gĩthĩna. Kwoguo inyuĩ mũtindaga mũkĩhũra thimũ gũkũ, mũkahũrĩra mũndũ rũraya, mũkoiga ona ndoyaga thimũ, anga nĩ atũrĩkire, anga atĩa, mũkoragwo mũtuĩte itua rĩtarĩ rĩega.
tondu mungi minogere mundu akoragwo nayo ruraya na wira ucio ndiramwirire mundu araruta ni wira wa moko ti uria guko tuikaraga thi ndiramwirie guko ngo ni mukawa reception muguikara muri atatwana kwoguo ni easy guikara thi oro uguo na nduru ndureka weterere ka mushara mwisho wa mweri kuria ndiramwirie waigua mathaa macio manana tiga 30 minutes ukuheo cia lunch na 15 minutes ya break that is 45 minutes Masha amasi yomage mamuthungu 715 more than ora kirutira wira wende kana dwende na ni wira wa kunoga wira wa moko wira wa guthie na maguru ongo wi pika ni uthie ugathie na maguru ndamuri ongoro we ni tucucu kana ni asucu na guko thambagia ni umatiti kio makuena ucio mugongo pende kogo tika wira kahuthu ona ngimo maikaraga mundu akanjia kurio ni mugongo ni uria titikire acucu acio kana uria uturirie maruoko ya indo kiigagirira iguru ona ngo ni ura train uria wagirie ni gucioya tondu indo icio no ndito tamaka it's not easy magoto ni ngo ni uria ona magoto ni ma juices kana magoto ni ma mithembe ria meko na indo na ni ndito ni wigirire gakari kario heiro ni uthire it is so hard it's not easy ndamwirie ni ndatwarithagia forklift gutidaji karire ngari ni yes but hakirisha kwiraruta wira ta machine to mwaka woi ndo iguru wikuruke the mundu wetereire haya ni wetereire muikurukirie nake ni timed kogo ni ndake mwirire wira wa rura nduri theru riu kogo rira murahura thi muguku mukaigwa mundu ndarura thi tiga ikuga ati ucio ni aturikire anga ati ona tha cia thi mudakiri ni uri atengeranirie na mbeca ici na ndaraciona to ndiramwirie ona we wiruraya kuciona icio mbeca muonaga ndacionaga Rewe kagogwo ri wagakeo ya ngo 1000 pound ru okagukwa cenje cio ka 1000 ria 40 mukona tari mbesha nyingi muno tondu ni maguko gukiona 140 it's not easy no da kimwira mbesa icio asinogeire na nikio muonaga andu arura tari mean they are not mean ni ruo rwa mbesha icio uria sinogeire na kuria cirutete riu kogwo ri iyo niyo mikare stress ikoragwo ci nyingi muno ni moigwo ngo ni mirerere ya ciana kana no go ndura kirera ciana no akigwa shift uri ogicise uri ugikare shift ni wekire overtime kwa wiro cio ni muritu muno na ni wiro wa mathama ingi muno na wiro wa minoga kogo mbeca cia ruraya ciiruo muno kogo mutigacoke kumatwira mwacoke kuganga ni itu ndatuteithagia please no corona aria matoyaga thimu ni stress umenye kuri mathire ku makinyitwa ni stress ni undu wa kuruta wira uguo makigea na depression aria na depression ni uri ekire athire kuria athire kuria akigea na depression ni getuika too much ndu agitweka mental ginya githi mental hospital nie ni ku ni ndakorire mugikuyu ngi kana mu Kenya we mental hospital na ni ndamwaririe ginya ruga yakwa ngimwaririe agikuyu na tukiarangia na ruo mwona ni arahingicwo ni miario na thomete ginya university in fact ari ginya na degree riu mwanake ucio ri andu othe matiugaga ndawa ya gathimu tondu kuu mento ndangite kirio kwaria na thimu riu aturaga ku kuguo unless akahona nigetha emenye nigetha amenye aimite ku na niki areka kuu na you know akamuhe story mutikamenya kana angihona ringi ekwimena aikare kuu ria egerengero kana emene ature tu kuu na inyuĩ mugai mundu wanyu ni ananire ni onaguo no ndamwaragiria Kenyans ni ngwenda mu understand muno uhoro wa ruraya arabu nĩ wona andũ ayerũ ta maka matigĩtwendete matitwendete ona hanini kwoguo rekei twĩyende tondũ ona ithuĩ nĩ twaregire kwĩyenda tũkenda andũ acio ona megũkũ tũmaheaga gĩtĩo mũno ona gũkĩra ũrĩa ithuĩ matũhete gĩtĩo na niĩ nĩ ngũmwĩra there is an incident niĩ rĩmwe nĩ ndatwarire ciana ciakwa holiday Mombasa in one of the beach hotels ndathiĩ rĩ tũgĩthiĩ au swimming pool-inĩ rĩu nĩ twendaga twetũ tĩ tũu twa swimming pool nĩgetha tũikarĩre rĩu rĩrĩa twendaga gũikarĩra tũtĩ tũu rĩ ũrĩa wabangaga itĩ icio na kũhurahura twĩrire atĩrĩrĩ ehe mũtingĩikarĩra ici nĩ booked ngĩmũria ibukĩtwo no hena athũngũ maroka megũikarĩra ngĩmũria itĩ cia swimming pool ikambũkwo ĩ ndatĩkire gwĩta manager nĩgetha ũke etĩkĩrie tua itĩ icio nĩ nĩkĩ tondũ tũtiendete aranyona akona makenya kwoguo rĩu niĩ rĩ ndiana mbia na rĩngĩ ona mũthũngũ ũcio egũkona ndarĩ kĩndũ ekũmũhe ona no okorwo niĩ nĩ ingĩamũhe ti kana ona to mũhaka ndĩkĩmũhe tondũ e wĩra no rĩu rĩ nĩ akwanda mainĩ ũũ na ithuĩ nĩ twĩmenete mũno rekei tũyende andũ aitũ ona tũgĩthiaga kũruta wĩra gwa thũngũ ona thũngũ magĩũkaga gũkũ as tourists rekei tũyende niĩ no nyende tũyende tondũ kwĩenda nĩ kwega ona maandĩko maingĩ Bible yugĩte atĩrĩrĩ enda mũndũ ũrĩa ũngĩ
toria wiendete we mwene kwoguo ngikoro nduyendete ona ndungihota kunyenda ukinyenda ati na ndwi wendo niki no ngikoro ni wiendete ona nie ni ukunyenda na nogwe tuonaga ona ngoro ni atumia na thuri aiko pio pio ni wiendete ri ukihoka kwenda mutumia waku kwa muthuru waku kwoguo uria we utangikunya nogwe utangikunya mutumia waku kwa muthuru waku ona na nikio twiragwo enda mundu uri ungi otora wiendete we mwene kwoguo nie nguga tugithi gwa thungu ta ni twambe itwende tutige kwenda thungu gukira uria twiendete tondu nginya ni moyo uguo ati tumatite gukira uria twitite ithui rekei twiende rekei twiende muno twiende muno ona nene aitwo na atongoria itwa bururi rekei twiende tumenye bururi uyu ri ndwagire ni gutinda ukiinamirira mabururi mana anja mako mamoka matuoni ati oni superior ona izo no tumoni no twihote is important riu kwoguo ngumutigira hau umuthi ndakena ni tondu wa guthikiriria thengio muno muthikiriria wakwa ni tondu wa guikaraga ugithikagiriria na kunjirorera na ningikurio subscribe nigetha thii ngimweaga tu tips ona tatu twa ruraya thank you so much may God bless you thank you.